Thirikari ihuthirite muigana wa ciringi mirioni 800 tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe ũguni kũrĩ arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi wa macani ma orthodox. Akiaria mwena wa Ndarugu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani KTDA David Ichoho augĩte thũgũrĩ ya macani maya ĩrĩ igũrũ. Ica ikuhĩ arĩmi a macani itũra-inĩ rĩrĩ magĩtanywo kũgunĩka na waki wa kĩganda ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 72. Macani ma orthodox nĩ magĩte demand mũno thĩinĩ wa world market. Ane turona macani demand ile ikuo tutirahota nginya commit kuma hĩndĩ ya thĩna wa bũrũri ile kũrĩa bũrũri wa Sri Lanka. Tondũ nĩ makoretwo magĩthondeka macani ma orthodox. KTDA nĩ twĩkĩte expert na ũhoro wa gũthĩa macani ma orthodox. Macani maitũ nĩ marendeka mũno especially kũrĩa Russia na Iran. Na demand ya twĩnayo ya macani tutirahota ona gũkinyia 25%. Hamwe na kĩganda gĩkĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka macini cia gũthĩa macani maya ithĩ-inĩ ingĩ 13. Already factory 13 nĩ thondekete resolutions. Na ici nĩcio factory iria cirambĩrĩria. Twambĩrĩrie gũkũ Ndarugu na Kamba rũciũ. Na tũraiga process ĩno maraiga nĩ gũthina mĩeri 5. Koguo no njĩre arĩmi a Ndarugu na Theta gũkinya mweri wa 11 December nĩtũgũkorwo tũgĩthĩa macani maitũ ma orthodox gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ, kiro ya macani ma orthodox irendio ciringi 952 thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri ũkĩringithania na ciringi 408 cia mũthemba wa macani ũrĩa ũkũragio nĩ arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ marathiĩ nginya excess ya $4 per kilo na macani mangĩ makorwo average moka $3 nginya $2.5. Koguo nĩ tũrona mathabu marĩa tũkoretwo namo twĩkĩte analysis na tũkona factory ciothe ciĩna macani ma orthodox mena ciringi 5 igũrũ matweka average ciao cia bonus ndĩgatua gũtarũ. Cai ũrĩa wĩ ũrendio thoko-inĩ wa orthodox nĩ ũrakinyia kinya $4 na ũyũ ũngĩ ũkĩendio rĩngĩ $3 black CTC. Ona kũhanora ũguo, Ichoho augĩte magetha ma macani nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100, akiuga namba ya kiro yongererekete kuma kiro mirioni 62 nginyagia kiro mirioni 117 handũ-inĩ ha Kameme TV. Gĩtagwo Ngina wa Waduro.